Thutha wa gweterera kwa ihinda makirwo ndaraca iria ikoretwo ikihinga uthii mwena wa Iriuko Tegethi Laikipia, aikari maugite ciigana ni ciigana na magatwa itua ria kwiyakira ndaraca na kugerera aria mathuritwo marugamirire mihang'o ino maugite makwambia kumirihagia niguo meyethere mbeca cia kumiramata. Koguo ni tureciria ona tukuiga ceci haha tuige mundu wa gacuru tukirihagia ngari icio mbeca tuhote gwaka ndaraca njega ya maintenance ya gwaka barabara ino ndaraca ino tondu ni tuthinikite muno onoko thikaide gututeithia ri ithuĩ thĩ tukwirutira tondu riri tutiri no ndungi tungika ni tondu ihinda ria gutira tutuite maru ni ithiru. Mahothanĩtie indo cia waki wa ndaraca ino gatagati-inĩ kao makiuga ni ikoretwo ikirituhia mihang'o ya ukui kuona itura riri ni ria arimi aria marimaga urimi uria uhuthagira mai. Ndaraca ino ni tuire tumimenyereire niwe tuteithagiriria hari kuruta iria kiruta mboga na indo ingĩ citũ handũ haha no icue handũ haha ni hatuthumbũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Mũndũ ndararehwo nĩ mũndũ ũngĩ ararehwo nĩ thĩna wake wa mboga iria we ũrĩmaga itiraumĩra mwana ũrĩ ringa haha nĩ agwetereire tondũ thukuru nĩ ĩno na tũrĩ mũrĩmo ũyũ rũĩ rwaiyũra ciana itirĩ gwa gũthiĩ mwana ũngĩ nĩ arehirwo na ngari yaigwo haha rĩu ithuĩ nĩ tũnogete mũno. Mararakĩtwo nĩ gũkorwo atĩ mĩeri 9 mĩhĩtũku nĩ mageretie kwĩyakĩra ndaraca ĩno ĩndĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mwangi Kĩũnjũrĩ akĩmerĩra nĩ akũmakĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 na thengia ya wetereri mũnene ndaigana kũmĩaka ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie o kwĩyakĩra. Tũkĩrwo kũrĩ nĩ mheshimiwa witũ Mwangi Kĩũnjũrĩ mbeca icio nĩ igwaka ndaraca ĩno na nginya ona ndagĩka ĩno tũtirĩ tũraciona site. Na ndaraca ĩno nĩ harĩ na atongoria mokire haha Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ na agĩũka agĩtwĩrĩra ndaraca nĩ gwakwo kuma mweri wa mũgwanja twakaga ndaraca parallel no ĩgĩkinya mweri wa mũgwanja nĩ gũkorwo ĩgĩakwo tondu mbeca nĩ nyumu cieho. Turakĩũria atĩrĩrĩ mbeca natwĩrire mweri wa mũgwanja nĩ igũkorwo irĩ nyumu rĩ ciĩkũ? Ndaraca ĩno ĩnyitithanĩtie itũra rĩa Iriuko na matũra ma Male, Ngorotheru na Matanya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.